Kagaje kakoli to mutu ta sugu. Nasamia olowe muno wa sugu tigala body face. Sugu le magotanga muzu mutini osio. Sugu le mathondeka kagoti kao. Ya thuria itola. Taxi. Ya thuria itola. Manyitanaga magakuhura bara kurigana mehia. Matikire tondu ingemereka no de makiririe ndio nyiki. Gutike kaundu kao gwitoi. Ndathi muthenya wa interview ri. Head etagwo Mr. Kimenya. Deputy etagwo Mr. Sangai. Teacher thiri etagwo Miss Afande. Teacher thiri ni atia? Teacher thiri ri nitawe Dean of Curriculum. Deputy tau head ya gehigia ni wa kiria ni wa deputy. Okay, Dean of Studies tau ri let me bring you closer home. Head ya gehigia deputy ri deputy agienda ri deputy athie maternity leave ri ile head tongija yo paternity leave. Teacher thiri no in charge wa thukuru. In case the head and the deputy are not there, teacher thiri takes over immediately. Teacher thiri etagwo Afande. Ndathi ri do you know ndaruta maratathi peke yake to ndari na certificate nyingi muno. I had a bunch of certificates. No ni ndagire mundu wa kunjika interview ne gukira ginya panel wari mugi komikira mundu uria wari muthomu ri ni ucio head by the virtue athomeire Kenya ari form 4 dropout ogwo athie kuria ri niwe wari muthomu muno tondu thukuru ni ya githungu niwe uri hota kwaria githungu ginya na aciari. Hari mwalimu wetagwo Mr. Sangai. Ibiki kwira Sangai ndamuheaga githungu giake ri kiari gia 2 na the group of schools. Acha le guru hizi zitu cia kawaida. Na ne mwalimu, I'm telling you the truth. Duwe kuria no githungu gia thoma ona ndiwe kana macenjirie. No githungu gia thoma ona githungu. Subject ici ngiciothe cia thoma ona githweri. No githungu gia thoma. Only English that was taught. Oria githweri no kio githomithagio na githweri guku. Kuria matakio ati kiria. Matakio ati thafuria etagwo sufuria nginya na githungu. No na panga. Matakio panga wetagwo panga na githungu. Ona chapati mati de mama ya mwana yake nginya form 4 ni wathi akomenyera chapati na githungu no chapati. Dadi ya guthomithia kou ri. Okay, ndiathomithirie wega. Ndiaikarire ihinda inene ne manyingatire. Na manyingatire to nderirwo atiriri immediately ndeka interview ri. Sangai niwe watuika teacher 3 na watuika deputy. And atuika deputy. Thome tamu wewe mwe tamu ino ngijuke riu ndi head. Ohoro cio ri wanyitanirwo ni Sangai ri na Kimenya ri ndu gukiona kama ngiguthogotha ni wisi iyo wa thukuru iyo saidi haso yake ari murogi thukuru iyo na ari oho yo thukuru ni gusaudaga kwa mundu na ndono ndoke to mage wa thukuru iyo ri tukaenda aturagia ati muthenya wa kuingata baba yako ako wapi alikamwegetagwo mahiri matiko akajira nimemwacha nyumbani anafanya nini anapiga lamuri kupiga lamuri ni gwekani ni kuikia bogo atiriri let me finish. Tanzania ri na udore maitho. This is the truth. Form 1 ni hindi makoragwo magicorerwo B magashorwo kamondo hakandikwo B dash G kanyauga gashorwo na tomato na tuteru makandikirwo C dash cat ni hindi mako makigambithia githungu form 1 magarikia hau ayo no gugikora mundu nginya standard 3 ndari ambia githungu. It is very common with them kotraigwe nginya githungu kiu matwe kwaria ndio kina udhweri thiga wake. Shesheni hakuhe nawe.